kuga atĩ nĩ wahikio wa mbere ti kuga atĩ we wĩ good wife. Aca niĩ ndirĩ mwaganu, ngaigua atĩ niĩ ndingĩenda, ndĩretereire Ngai nginya ihinda rĩake rĩrakinya. Nĩoĩ kũrĩa ngomaga na nĩ anjũĩ ũrĩa hana, ti atĩ ona kũngĩkorwo gũtarĩ thitima no tũkuonana tondũ nĩ anjũĩ. Nĩoĩ harĩa he bump, nĩoĩ harĩa Kĩnyua ndendaga ngie na thayũ tondũ harĩa hothe ndathi kũgĩra thayũ nĩguo okaga kũninga. Igongona rĩatĩrwo ndaria anjĩrire ngire, ndacokanĩrĩrwo na mũthuri araugire Hece nĩtũkũhete gĩtĩo ndwagĩrĩire gũcokanĩrĩrwo na mũtumia ũcio, endaga atĩa kana akĩhikie. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa gũka Movies TV, ngakũnyita ũgeni mũno na ngauga nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũtwĩrorera, we ũkoragwo subscribĩte nĩ tugaga nĩ ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na Mary wa Hece, ona thutha wa gũkorwo agĩtũtete na njĩra nene, na twenda gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake tondũ gũkĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno gũkũ online. No itanathiĩ mũno reke nyambe nengere mũruna wakwa ambe tũgĩthiĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, nĩ tugaga nĩ ngatho na we ũkoragwo ũkĩoya kanya gaku gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Ngai wa muoyo akũrathimage mũno makĩria. Nĩ twagĩũka nĩgetha tũkĩaranĩrie na mũrata ũyũ witũ ũrĩa ũrĩte, twaranĩrie 1 2 3 maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ tũronire nĩ maracokanirwo na mũthuri wake macio mothe. Karibu sana Mary, ambũgeithie eroreri aitũ. Ndamũgeithia eroreri a Gĩkeno TV na Movies TV, ndĩ haha nĩgetha njokerie tũirĩtu tũtũ twakwa. Nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo tũthiĩte karũgendo karaihu mũno o kahinda ka mwaka, hakuhĩ mwaka mũgima tũkoretwo na ciana ici, na ndamerire ngamateithia nginya rĩrĩa makehota. Rĩu rĩ tũkĩrĩ haha nĩgetha twaranĩrie, we wĩikarĩte hau wĩroragĩra Movies TV, wĩroragĩra Gĩkeno TV, ũikare hau na ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo nĩgetha ũthikĩrĩrie nĩkĩĩ Mary wa Hece arenda kuga. Karibuni sana na mũtũthikĩrĩrie na ngatho. Ningĩ mwaingĩra kũu mũkaririkanaga gũ subscribe, mũkaririkana kũ-like, mũgatiga tũ-comment kũu tũgakĩmenyaga nĩkĩĩ mũrauga, na ũndũ ũcio nĩ ũrĩtũkenagia mũno mũno makĩria. Mary, nĩkĩ gĩtũmaga ndũkanjohere thimũ thikũ ici? Rĩu ndũkwambĩrĩria kũndũithia mbara tondũ ithuĩ thaa ici tuoka kwaria ndeto ingĩ, rĩu wambĩrĩria kũnjũria na rĩu nĩ niĩ ũyũ haha rĩ, ũrenda ngũcokerie ngwĩre atĩa na twĩ nawe. Kana nĩ ũndũ ndĩrona rĩu maũndũ maku nĩ magĩrire. Ningĩ nĩ ndacokanĩrĩirwo na mũthuri na twamenyanĩte nĩ ũndũ wa mũthuri kũũra, na rĩu mũthuri nĩ agĩcokire ndatinda ngĩkũũra. Agakorwo he triki. Tiguo. Maana nĩ watwĩrire wĩ good wife. Ĩni rĩu ndĩtiona ndagĩka cia kuoya thimũ rĩu. No nĩ nyonire wandĩkĩte kaũndũ thimũ-inĩ ndauga atĩ thutha wa Mary wa Hece gũcokanĩrĩrwo na mũthuri wake, good wife sijui wanasema nini. Matiakeni. Ũthuthuria ũrauga tiakeni. Rĩu nĩ megũgĩkena tondũ rĩu nĩ megũgĩkwo atĩa, nĩ ihinda rĩao makene tondũ nĩ ihinda rĩa gũkena na matige maũndũ maiganĩre, ũguo nĩguo kũhana. Manjĩtĩkĩrie, hakiri ciakwa ihorere, metĩkĩrie mũthuri ũcio nĩ mamwendete mũno, metĩkĩre nake hakiri cia mũthuri ũcio ihorere nĩgetha tũhote gũtwarana rũgendo-inĩ rũrũ. Rĩu nĩ kuga atĩ good wife to nginya ũkorwo nĩwe wahikĩtio wĩ wa mbere, no ũtuĩke good wife mũthuri wake. Ĩni tũkĩonete nginya angĩ mahikirio mbere na matiaracĩirio, na kwĩna angĩ mahikĩte rĩa kerĩ magakora nĩ maracĩirio magatuĩka ma good wife. Kuga atĩ nĩ wahikio wa mbere ti kuga atĩ we wĩ good wife. Aca, na kuga ningĩ nĩ wahikio wa kerĩ ti kuga atĩ nĩ watuĩka good wife. No,
ngũtua iburi mũtumia wothe mũgũre. Mary, gwathire atĩa mũgĩkorwo nĩ mũiguana na Hesed Ndung'u na nĩ muoka live, nĩ muoka gũkũ online? Okay, tweranire atĩrĩ na mũthuri ũcio wakwa nĩ wega tuoe kanya gaka nĩgetha tũrute wĩra na tũkĩhotora nĩgetha tũrute wĩra harĩa tũrakorirwo rĩu tũrario ndeto cia wĩra, tũracoka tũrakinya handũ hangĩ tũrerana ĩhĩ tũtikũruta wĩra twĩ ũguo, reke tũrute wĩra twĩ hamwe twĩ mũthuri na mũtumia. Yes. Okay, ti wĩra watũmate mũcokanwo. Mũthuri nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno nake kuma harĩa andũ monire ndahorerera rĩ, nĩ tũkoretwo rĩu tũkĩaranĩria na mũthuri nginya harĩa harakinyire tũrerana rĩu reke tũrute wĩra rĩu. Koguo mũrambĩte gũcokanwo na rĩu kũruta wĩra gwitũ nake rĩ, ndĩraugire tũrutithanie wĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndokĩte namo mĩtandao-inĩ, anga nĩ niĩ ndĩmateithagia anga kĩkĩ nĩgetha hatikoneke rĩu gathĩna ta kau gagatũma ningĩ ngũrũke rĩngĩ. Nĩ wega tũngĩruta wĩra twĩ ngwatanĩro, na tondũ nĩ ndĩreterwo mawĩra na gũkũ ngamwĩra ũka mũthuri tũrute wĩra. Kĩu nĩkĩo kĩratũma tũrutithanie wĩra nake. Hihi tondũ hena mũtumia ũngĩ arauga atĩa rĩrĩa arona mũkĩrutithania? Ndarĩ na thĩna tondũ rĩu rĩ angĩkĩgĩa na thĩna nĩkĩ tũkĩruta wĩra. Na rĩu ningĩ rĩ nĩũĩ niĩ tũhikio hikĩtie, tũhikio ndĩrahikirio nĩ gũcokio ndĩracokirio na mũciĩ. Koguo ti ũndũ atoĩ atĩ nĩoĩ kwarĩ mũtumia ũngĩ, onake rĩrĩa ekirwo interview nĩ augire nĩoĩ nĩ harĩ mũtumia, koguo mũtumia ũcio ũguo araria nĩoĩ arĩ ho, na kuga nĩ ndacokio nĩ kuga atĩ nĩ kũhikio ndahikio nĩ kuga ndacokio na mũciĩ, na hakĩrĩ ona itũmi iria igĩtũmĩte njokio na mũciĩ. Yes. Ndingĩhota kũheana thaa ici. No nĩ tũronire online mũkiuga nĩ kĩrĩa he video mũrekĩte na Heze online na mũrakoragwo mũgĩkiria maũndũ marĩa gwakoretwo hau mbere. Hihi no ĩkorwo nĩ gĩtũmi kĩu kĩmwe? Ndaugĩte atĩa? Tũraugaga atĩa? Ndũĩ njaragia maũndũ maingĩ mũno. Ũrĩa waugĩte ũhoro mũingĩ. Rĩu kuona tũtirenda gũcoka mũno, tũrenda gũka haha rĩu haha tũrĩ ihinda rĩrĩ, tondũ tũngĩtinda tũkiumbũria maũndũ mathirire rĩ, tũkũgĩrania ndeto nyingĩ, na nĩ wega mũno tũmenyerere mũthuri ũcio nĩ tũrenda ngoro yake ĩhone. Rĩu angĩkĩigua Mary ningĩ nĩ ambĩrĩria gũcokera ti gũkiuga ndiaumire maũndũ-inĩ marĩa, na tondũ gĩtũmi kĩa kwaria maũndũ maya kĩarĩ mũthuri acoke rĩ, na nĩ acokete rĩ, kĩrĩa kĩngĩ gĩtũma ningĩ tũtinde tũkĩaria ndeto nyingĩ nĩkĩ? Rĩu kuona no hakorwo hatarĩ hega. Rĩu rĩ Mary nĩ mwacokana na Hesed Ndung'u na gũkũ online rĩ nĩ watũngagia ithimi nyingĩ mũno. Andũ nĩ waingagĩra live ũgakora ng'ania nĩ akũrumire. Oho we nowe wokĩte na maũndũ ma mũndũ wĩtwo Hesed Ndung'u. Rĩrĩ mwacokanwo rĩ andũ gũkũ online nĩ kuga atĩa? Rĩu ndiendaga kũmathikĩrĩria ũrĩa marauga tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ. Tigo manjĩre, niĩ ndĩmamenyithie atĩ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ na nĩ niĩ ũmwe akũrĩte. Koguo rĩu niĩ ndingĩtinda ngĩthikĩrĩria maũndũ ma andũ, ndĩrenda gũthikĩrĩria meciria makwa maranjĩra Mary njĩra ĩyo ũgerete nĩ gũkũguna, njĩra ĩyo ũgerete gũkumĩrĩria kũ, na Ngai wakwa kũmũthikĩrĩria nĩkĩ arenda kwaria na niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩkĩ arenda kũndua. Macio nĩmo maũndũ marĩa ingĩenda kwarĩrĩria. Nĩ ndĩronete nginya Heze akĩandireca andũ acio na nĩ aronekaga ti mũkenu nginya mwena wa arata ake. Na warata Heze tondũ kwĩ hĩndĩ magũkũingagĩrĩra magĩkwĩraga ũtigane na mũthuri ũyũ rĩ, nĩ makuoete na njĩra njega? Niĩ ndingĩenda kũmenya kana nĩ manjoete kana matinjoete tondũ niĩ ndirĩ wao, niĩ ndĩtagwo Mary wa Heze Ndung'u. Na niĩ rĩu ingĩenda kũigua Heze nĩkĩ aranjĩra, Ngai wakwa nĩkĩ araria harĩ niĩ, rĩu ndingĩenda kũmenya arata. Rĩu mũndũ ũrĩa mũkenu aikare akenete na amenye ũguo nĩguo kũrĩ, mũndũ ũrĩa mũrakaru aikare arakarĩte biũ na amenye ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ rĩu tũngĩmoria kana nĩ makenete kana matikenete rĩ, gũkena kwao gũtirandeithia niĩ, kũrakara kwao gũtirandeithia. Wega nĩ mũndũ aiganĩre ũndũ-inĩ ũrĩa arĩ. Mũndũ gwĩtwo Kĩnyua Iratũ nake nĩ arokete nenda-inĩ na mũrakorwo onawe nĩ ũrakorirwo ũkĩmũcokeria. Ti mũkenu, augire ti mũkenu na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga akĩingĩrĩre ndeto ciakwa tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ningĩ
andũ magĩte gũka kũrĩa igongona-inĩ anjambĩrĩirie kuga ningĩ nĩ ndĩ na bitterness na andũ akĩĩ atĩ ndigacoke gũkorwo ndĩ na bitterness. Nĩ andataraga no ũtaro wake rĩ ndũnyingĩraga mũno, rĩu ndĩrona nĩ arangara ngara-inĩ ciakwa mũno, ndĩrona nĩ wega rĩu ndĩmũhũgũkĩre nĩgetha ndĩmũmenyithie. Maũndũ marĩa ũrakorirwo ũkĩaria hau video-inĩ nĩ mama makuga ena thirĩ wakwa ĩni andĩhe mbia ciakwa ĩni. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũronania nake. Nĩ twambire kũrĩa niĩ ona ndiamũragia ũhoro wa mbeca icio, no rĩrĩa ndonire nĩ ararangara ngara-inĩ ciakwa mũno rĩ na nĩ ahenetie nĩ gũka igongona-inĩ na ndokire na ndiamũririe, no ndĩrona atĩrĩrĩ Kĩnyua ndendaga ngie na thayũ, tondũ harĩa hothe ndathi kũgĩra thayũ nĩguo okaga kũninga. Igongona rĩatĩrwo ndaria anjĩrire ngire, ndacoka nona mũthuri araugire Hesse nĩ tũkũhete gĩtĩo ndwagĩrĩire gũcokana na mũtumia ũcio, endaga atĩa kana akĩhikie okorwo nĩguo endaga. Ĩni ũkũmwĩra atĩa? Ahikie, ngũmwĩra ahikie okorwo nĩguo endaga. Na ũrenda kuga thaa ici ndũraruta kwa maono na ndagũtigĩte wĩ brother? Niĩ ndingĩruta kũu, niĩ rĩu niona mawĩra marĩa ndĩraruta nĩ mawĩra mena hakiri, mawĩra marahe mbia, mawĩra marahota nginya kũndĩhĩra nyũmba. Kwa maono tiga nĩ ũtinde kũu ũkĩgamba hatirĩ wĩra na mbia nĩguo atunyanire na nĩguo endete kuga atĩ ũrĩa ararĩhanĩra mathirĩ. Andũ ambe andĩhe wakwa. Nĩ ũkũrĩhwo Mary. Rĩu tũrona mũratinda na Hesse ndũmũ. Na kwĩ mũndũ Harĩ ũru gũtinda nake. aca ti ũru mũthuri waku congratulations. Na he mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ Hesse rĩu nĩ athiaga gwake thaa ici. Ĩni Hesse ndararaga gwake ndararaga bamĩrĩ, ithuĩ tũtindaga wĩra mũthenya akainũka gwake. O mũndũ hwainĩ o mũndũ agathiĩ kũrĩa na mũndũ agacoka kũrĩa kumĩte. Na nĩ atuĩka mũthuri waku atĩ na ndaroka gwaku. Tondũ rĩu rĩ gũkorwo mũndũ agĩikara na mũndũ nĩ kũu nĩ kuga atĩ nĩ mũthuri waku. Ĩni harĩ o andũ ũrĩa andũ harĩ o ũrĩa maiguithanagĩria nĩoĩ kũrĩa ngomaga na nĩ anjũĩ ũrĩa hana ti atĩrĩ. Ona kũngĩkorwo gũtarĩ thitima no tũkuonana tondũ nĩ anjũĩ. Nĩoĩ harĩa he bump, nĩoĩ harĩa he mteremko. Mary ũkĩnegena tene rĩ ũngaga atĩrĩrĩ Hesse nĩ wakũninĩire maũndũ marĩa warĩ namo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbeca ciaku. Na nĩ ndĩronete some comments cikiuga Hesse rĩngĩ nĩ kũharahara nĩkĩo agũcokerera tondũ we nĩwe hihi ũkĩoneka ũkĩruta wĩra. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene. Reke njokerie andũ acio kĩũria gĩu nĩgetha mamenye ũhoro wa Hesse kũhara kana kwaga kũhara. Ndirenda ũgie andũ meciria mũno tondũ nĩ ndaugĩte ũguo na mũndũ nĩ aragia na marakara nĩ niĩ ndarĩtie na ngauga ũguo. Na thaa ici rĩ gũcoka gwitũ na Hesse rĩ nĩ njĩra ĩngĩ tondũ arokire tũkĩrutithania wĩra. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ti wĩra twarutithanagia na nĩ ndarutaga wĩra. No rĩu nĩ arokire na tũranyitana nĩgetha gĩbica kĩu rĩ gĩtikanecokere hĩndĩ ĩngĩ. Koguo thaa ici arokire mũrute wĩra ti atĩ nĩ kũhara gwatũma oke. Aca ti kũhara. Na rĩu kana onakorwo no kũhara kana kwaga kũhara ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩmagia. Na andũ nĩ marauga nĩ ũramuonia mũno ũhoro wa tap tap. No kinya ndĩmuonie tondũ rĩu rĩ aga gũtapu tapu ũguo rĩ nĩ egũtigwo thutha. Na rĩu rĩ kĩũndũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩkĩo rĩu ihinda rĩrĩ na no nginya ndĩmuonie gũtwarana na mahinda ũrĩa mahana. We ndĩrona kĩrĩa ngũmĩta atĩ outcome ya gũkũ mũkoretwo mũgĩthiĩ live nake rĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Twĩ sawa ta kĩrĩa ta bomu. Andũ nĩ mahiũkĩtie ũhoro ũyũ na njĩra nene. Niĩ ona nĩ ndĩrarigwo mũrauga nĩ mararakara tondũ rĩu rĩ no nĩ njũĩ we wĩ mũcogothi nĩ wamba kwandĩka maũndũ marĩa matarĩ ho. Mũmbi nĩ mũcogothi mũno tondũ muonaga haha okĩte gwĩkuithĩria harĩ niĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa mũthuri ũcio rĩ na maũndũ macio maingĩ andũ mararia. Niĩ ndaingĩra rĩ ndĩrona andũ makiuga Mary nĩ thengio, Mary Hesse nĩ thengio nĩ gũtũma mũtumia ũyũ
thayũ agĩe na thayũ ũguo kũrĩ andũ in fact matũrĩte marũgamĩte ithenya rĩa kũhoera agĩe na thayũ tondũ mũndũ ũtarĩ wagera ruo-inĩ ndangĩmenya ruo nĩ kuuga atĩa. Okay. Twanona we wĩ rĩngĩ wa ndũrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩte online kana ndũrĩ wa mbere gũkorwo ũtiganĩte na mũthuri wake na ndũrĩ wa mbere Mary gũkorwo rĩngĩ ũhikĩte kũndũ kwĩna mũtumia already. Mũtumia wĩ harĩa nja rĩ rĩngĩ wahikĩte tawe rĩ magĩcoka ningĩ makĩgĩa na differences rĩ ũngĩmwĩra atĩa harĩ na hope atĩ onake hihi no acoke angĩkorwo nĩ Mary ũragambire gũkũ aragamba ta kĩanũki hakuhĩ mwaka mũgima na thaa ici mena mũthuri ũcio gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩka. Ningĩ reke ngwĩre Ngai nĩ ateaga ciugo cia kanua gake nĩgetha akinyĩre kĩhoto na kĩhoto kĩngĩthiĩ ũguo nĩ gĩthiaga gĩgetemera njĩra kĩo kĩenyewe na ma ũngĩtũũra ũmiumbĩkĩte tĩri-inĩ ĩkeikia ũguo ta huko na nĩ ĩkaumĩra mũthenya ũmwe. So reke ngwĩre we ũtigĩtwo ũgathinĩkanio na kũu angĩkorwo nĩ kwarĩ na gũtiarĩ kĩhoto gĩaku we gũthinĩkanio meo yaumbĩkirwo nĩgetha wagĩrwo kĩhoto we nĩgaikia mũthenya ũmwe na mũtigateng'erage. Ndĩrona andũ mũndũ maratigana ũgathiĩ gwetha mũthuri na kũu ũgathiĩ kũmaramara na kũu atĩ nĩgetha atĩ ũthirĩkie mũthuri. Aca tiga gwĩka ũguo. Niĩ ndanorio nĩ andũ aingĩ mũno kuma rĩrĩa ndokire gũkũ kũnegena Mary ũkangũhikia ũhorere ũkakĩ ũguo iũndũ icio cia mũthemba ũcio. But reke ngwĩre niĩ ndarũgama niĩ na ũhoro wa ma tondũ ũkũhenio nĩ mũndũ ndũĩ mũndũ ũcio kana arenda akũmenye nĩgetha ahote kũheana ũhoro waku nĩ tondũ andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Ndũĩ kana mũndũ ũcio aragũthuthuria akũmenye ambĩrĩrie kuga atĩ mũndũ ũyũ ona nĩkĩo ateirwo atatũ. Nĩtuonete andũ aingĩ mũno makĩhũrwo mabica makiuma marumu tukona mabica maingĩ andũ makĩhũrwo menjaga. Rĩu nĩ ũndũ wa kwenda kũgirĩrĩria maũndũ macio na niĩ ndirĩ mwaganu ngaigua atĩ niĩ ndingĩenda ndĩretereire Ngai nginya ihinda rĩake rĩrakinya. Koguo mũtumia koguo andũ nĩ mahĩtanagia mũtumia abatiĩ gũikara kirĩrĩria weterere Ngai. Ngai atangĩkwĩra we mwenyewe rĩu thiĩ ũhike nĩ ndakũhe rũtha kira meo nĩ ikamenyeka na mũthuri no ũcoke. Ngai no agakuonera kĩhoto. Niĩ ndĩ mũhoi mũno na niĩ rĩrĩa ndonire nĩ gwathũka niĩ ma ndatũraga Clayworks yairigirwo ndĩ kũu thĩinĩ ndatũraga kũu hoyaga. Rĩrĩa Clayworks yairigirwo ndathire Heaven Gate ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra Mwathani ndũkanareke thakame yakwa ĩkorĩra o ũguo tũhũ. Rĩu ningĩ ndũkanetĩkĩre kĩhoto gĩakwa Mwathani gĩkaga. Haya Mary harĩ ũndũ wa gweta ndamaka ndanaigua andũ maugĩte makĩruta mawĩra thutha wa gũthiĩ Heaven's Gate. Ũrenda kuga mũthuri ũcoka thutha wa Heaven's Gate? Rĩu itanoka kũnegena rĩ nĩ gũthiangĩte Heaven's Gate na itanoka kũnegena rĩ nĩ kwambĩte gũkomanga gũkũ kĩrĩa gũkũ Clayworks mũno. Na ihũa nĩguo ndĩraririkanaga hĩndĩ ĩngĩ ndendire kũrĩo nĩ nyamũ iria ciĩtagwo igurumũki. Hoete ngahoya tondũ ndarokaga kũu thinacara na ndaumagĩra kũu thinacara ngaumĩra thinacara. Rĩu ngĩkoma ngĩhoya ũrĩa mũndũ ahoyaga gũkĩgĩa kariũa ngĩkoma ndakorire igurumũki ndarũgire ma na ciarĩ nene. So ngwenda kwarĩria mwĩroreri wĩ haha ũratwĩrorera gũkũ kwa Mobis TV na Gĩkeno TV ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega gũkirĩrĩria nĩ wega gweterera Ngai nĩ wega kũmwĩrĩgĩrĩra tondũ Ngai witũ no arĩũka arĩũka amũrore irora rĩa magegania. Na niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire ũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte karũgendo na inyuĩ na mũgakorwo mũkĩmemerekia ũhoro wakwa na njĩra nene mũno. Maũndũ maku nĩ marathiĩ makĩagĩraga. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũngenetie. Rĩu ona ũbatiĩ gwĩtwo kĩrĩa ya gũ-cancel. Rĩu ona ũcio nĩguo tũrĩrutaga na Hece. Nĩ kwarĩria mĩciĩ atĩ
ona mũndũ agwĩka ũru ũkakiraga ũkaririkana kawega mũndũ ũcio na gwĩka gagatũma ũmũiguĩre tha ũkagĩa at least taici ũguo na rĩu ũhoro wa kĩrĩa nĩ tuonete bado ona mũtumia ũcio ũngĩ onake augĩte nĩ mahoya na kĩ rĩu gwa kahinda gaka nĩ mwamuĩte nĩ mũkũnyitanĩra mũthuri-inĩ wanyu matikĩrĩ maũndũ ma mũciĩ tũtigũkĩarĩrĩria macio nĩ maũndũ marĩa makoragwo ma mũciĩ mũikare thĩ mwaranĩrie mwĩrane tũgũikara ũũ tũgwĩka ũũ tũkũgerera njĩra ĩno ũguo tũtirĩ tũrakinya hau inyuĩ tigai kũndwara speed ya mũthemba ũcio Mary nĩ mũraruta wĩra na Hesedi harĩ kaũndũ ndĩrona akĩnjĩta mũno he kaũndũ rĩngĩ mafans aku mangĩkorwo magĩeterera hihi kĩngĩ inyuĩ nĩ tũgũkorwo hena ibuku rĩa mũthuri andĩkĩte rĩa nyĩmbo ciake na nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa mũthuri na nyĩmbo ciake na ibuku rĩake na nĩ tũgũkorwo igongona rĩu nĩrĩo tũraharĩrĩria na rĩgũkorwo rĩ rĩega mũno hau Mary agĩbebea mũkũina hamwe nĩ tũraina next week nĩ tũratambũrũkia rwĩmbo tũtarĩkĩrĩirie tondũ nawe na ihenya nĩ woigĩte last time ũhoro wa ũhonoki na ũrĩa magwĩkĩte gwa kahinda gaka andũ no mende gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ Mary nĩ tũramuonete JCM kana nĩ kanitha ũrĩkũ hihi arathiĩ ithuĩ tũrathiĩ thaa ici tũrathiĩ na Hesedi kũrĩa Theophilus nĩkuo tũkoretwo tũgĩthoma rĩu kũrĩa kwa Rachel Gĩthire mũtigũcera JCM mwena Hesedi rĩu rĩ gwakinya hĩndĩ ĩyo nĩ tũgacera no thaa ici twĩna kanitha witũ ũrĩa tũrathiĩ na Hesedi for now kanitha mũthiaga onake tũracokire kanitha ona kanitha mũthiaga onake tũthiaga nake ũtinde nake kuma Monday nginya Friday na Saturday nĩ mũthuri nĩ moranĩtwo kĩrĩa wothe nĩ ndĩmũcokeirie ngatho nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno mũkanyonia wendo na makahe indo ciao Ngai amarathime mũndũ gwĩtwo gĩkeno nĩ ũngenetie mũno ihinda rĩu rĩothe rĩrarĩ iritũ mũkoretwo mũtindĩkanĩte na niĩ ihinda rĩa ndigithĩria thimũ janga nĩ wauga atĩa Mary ndũraga thimũ-inĩ twaragia na mũndũ gwĩtwo Mũmbi nĩ ũngenetie ona rĩu gwĩ kwega rĩ ndigagũtiga thutha mami ndĩrenda tũthiĩ harĩa hothe na nĩ ũkumĩra ndĩrakĩona nginya nĩ ũracenjirie rĩu wekĩra tũnyamũ tũngĩ tũgũtheka ũguo Mary ndĩrenda tũgũthiĩ kũgeithia mũthuri harĩa nĩ tũgũthiĩ kũmũgeithia tũkĩrĩkĩrĩria biũ wĩ mwena ũrĩkũ Kuba Makanga Kuba Dereva niĩ ona ti Kuba Makanga ona ti Kuba Dereva ndĩrauga gaitũ gatirauma harĩa gĩtĩ-inĩ ũcio hau nĩho nyitĩrĩire mũno tũtingĩtĩkĩra kũhũra mũgĩkũyũ witũ tũmũrute harĩa kwaria ma ĩrĩa tũraga tũtikũruta mũgĩkũyũ witũ harĩa na arĩa othe maracainire atĩ nĩgetha mũgĩkũyũ witũ ume hau marohia nda magĩcũnga na matome ta mai mao na cioneki ciao citikanone ũtheri wa mũthenya itũũra itumanĩirwo nĩ nduma nginya mangĩgakua Rigathĩ witũ nĩ tũkwendete baba na nĩ tũkũnyitĩrĩire nĩ tũrakũhoera na Ngai witũ nĩ egũgũtoranĩria in fact ũmũthĩ ũtukũ nĩ heirwo ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ na Ruto na Rigathĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ ũmũthĩ nĩguo heirwo rĩu reke nyambe ndĩmĩhoere mũno ĩyo no ũguo nĩguo kũrĩ aca ndarathiĩ kũndũ kĩhiko kĩao na Ruto gĩkĩhana tarĩ gĩthiru nĩ gĩthiru no angĩkorwo Mary wa Hesedi ndarĩ kũndũ arathire rĩ ona Rigathĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ ũreciria nĩ athuri ndĩragĩte mangĩhikia ũreciria Hesedi nĩ mũirĩtu angĩragire angĩenda angĩgĩa ona mũtumia akerĩ okorwo nĩwe ekwenda basa angĩkorwo Mary na Hesedi merũmwe rĩ ona Rigathĩ na Gachagua egũikara hau Gachagua na Ruto na Mary ngwĩciria nĩ ndĩrona wĩna ihenya ndĩna ihenya tondũ rĩu ndĩ watho-inĩ na nĩndĩretwo nĩ mũthuri na ndingĩenda kũreteria mũthuri ndona rĩu nginya time itũ nĩ ũrĩonaga
time itali arametimia Ndio unagakinya time. Riu ri ndike Muthuri ni wafata. we ndia na niwe watumire mumenye korwo tiwe mungiamenyeire ni Koguo na ndirengagia muthuri ngakoragwo na bagabaga tukihingia video. Mwiroreri witũ tuma na Mary na nĩ akorwo agĩtheria maũndũ na nĩ twĩ no nĩ ngũmwĩtĩra mũthuri mũthenya ũmwe tũikare thĩ next week nĩ ngũmũhe mũthenya ũmwe mũikare thĩ na mũthuri acokie ciũria na no ngũthiĩ harĩa twarie nake ũhoro ũcio promise on air na nitũgũthiĩ harĩa he mũthuri mwarie nake na maũndũ macio nĩ ndĩramũbangĩra ĩtiguo ĩni ndũrenge nyamũ icio wone tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ gũkũ nĩ kwa Movies TV na Gĩkeno TV tukauga nĩ ngatho cia mwanya na nĩ tũĩ no tũgũkorwo tũgĩkaranĩria na Hece Ndung'u tũkorwo tũkĩmũ update ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere na gũgĩbanga na kũngĩkinyanĩria mũndũ gwĩtwo Hece nĩ gũkorwo agĩkũrũgũria ibuku rĩake ona macio mothe no tũgakorwo tũkĩmũmenyithia tukauga nĩ ngatho cia mwanya warĩkia kuona video tũtigĩre subscription na oho ũtige wa comment nĩ thengiũ. Thank you so much. Niĩ na niĩ njĩtagwo Triple M Favored. Bye bye. Hapana. Ngoja. Najua chenye unataka kufanya. Unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens. Najua kuna tokens hapo ndani. Hapana. Wewe kama unafungua hiyo zangu ni za fila basi. Kuja hapa tuhesabu. Unaona fila ziko ngapi hapa? Tutagawana katikati kila mtu apate. Hawezi pata mingi kuniliko. Tutagawana katikati kila mtu apate points zake. Yangu nini nimepata. Sawa. Ngoja. Hii ni yangu, tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako. Sawa. Haja niweke hii kwanza. Ile ingine ni yako. Yes, steps ni very simple. Hata wameandika hapa how to redeem. Dial *702*26 Kama huko umeregister, una follow the process. Kuna steps za registration. Yangu nisha register, enter code. Magaka. Yangu ishaingia bwana. Congratulations. Hey. Acha hata mimi nifungue yangu. Saizi Unicolor inatusort vizuri manzi. Hapa ndani kuna tokens una redeem inakuja via M-Pesa. Unicolor wanakuwa washakusort kabla boss atusort. Thank you Unicolor. Changamkia Unicolor, pata hela.